Thĩ yothe ĩkĩhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie, ndereti ya gũthamĩra ũhũthĩri-inĩ wa thitima ya riũa ĩkoretwo ĩkĩheo mweke wa mbere. Njemanĩtie na Mary Damani, ũrĩa ũhĩgĩrĩire ũhũthĩri-inĩ wa thitima ya riũa, haha akĩndarĩria ngũrani ya hinya wa thitima na thitima ya hinya wa riũa. Ah, ũngĩrora hinya wa solar rĩ, ndũrĩhagio nĩ Ngai. Ngai akũheaga riũa ũguo tũhũ. No wathiĩ he thitima rĩ, nĩ ũrarĩha. Kũringana na Mary, ti solar ciothe ikoragwo na ũhoti wa kũiyũkia mĩrũri ya riũa na kũgetha mwaki. Tũrutagĩrwo solar maita merĩ. He solar twĩtaga monocrystalline. Monocrystalline rĩ, yoyaga kariũa kanini kana gotheri kanini, solar ĩyo nĩ ĩgũkũihũrĩria mwaki. Harĩ ĩngĩ ĩtagwo polycrystalline. Polycrystalline rĩ, ĩbataraga riũa rĩingĩ. Thitima, Mary, nĩ ũĩ mũndũ ekĩra akĩragwo nĩ lifetime, ndagekĩra hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu thengia ya ũkĩrĩhagĩra oro mũico wa mweri kana thutha wa mĩeri 6 kana thutha wa mwaka mũgima. Ũhoro wĩgiĩ solar rĩ, experience ĩrĩa wĩnayo, no nyende ũtũgaĩre, ũtwĩre solar mũndũ ekĩra he handũ ĩkinyaga ĩgathũka, ĩgabatara gwĩkĩrwo rĩngĩ, kana ĩkoragwo na guarantee ta mĩaka igana? Solar nĩ ĩkoragwo na ihinda inene mũno, na solar ũngĩkĩra mũthĩ ũyũ rĩ, solar ĩyo ĩgũkũhe more than even 25 years. Gũkĩte betiri njega mũno ĩretwo lithium batteries. Lithium batteries ĩraheanwo ihinda rĩa mĩaka 10. Koguo wĩkĩra ũmũthĩ ũyũ, Njoroge, wĩkĩre lithium battery, mĩaka 10 ndũgakorwo na thĩna wa betiri ona hanini. Thĩna wa mwaki, ndũgakorwo na thĩna wa mwaki ona hanini, nĩ tondũ nĩ wagĩa na kĩ na mĩaka ĩngĩ 10. Na ti kuga atĩ mĩaka ĩno 10 yakinya betiri ĩyo nĩ yathũka, aca, no ĩgũtware nginya mĩaka 20, yes. Rĩrĩa mwathiĩ kana mũrĩ ta entrepreneurs mwathiĩ China, nĩ mũheanaga specific specifications kana hihi tũndũ tũrĩa mũrenda kũringana na ũrĩa rĩera rĩhana Kenya, kana hihi mũthiaga oro ũguo kiundutho, no kũgũra na kũrehe na gwĩkĩra market-inĩ? Tũthiaga na betiri na specifications iria tũrenda, nĩgetha yũke ĩ fit quality ĩrĩa we ũngĩenda. Nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, quality nĩ nyingĩ, na ũngĩthiĩ factory ta ya China, nĩ magũkũrutĩra kĩrĩa o makwenda, makauga atĩ nĩ ĩra fit market ya Kenya. Nĩma no rĩu ithuĩ tũthiaga tondũ ũrenda kũhe mũkenya quality. Koguo haha ũguo hakuga atĩ wathiĩ factory rĩ, ũthiaga na specification ciaku. Niĩ ndĩrenda 6000 cycle, ndĩrenda 3000 cycle. No rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, warehe 3000 cycle, nĩ ndahinyĩrĩria mũrĩmi mũnini. Nĩma ngona atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ tũra produce 6000 cycle, nĩgetha tũkorwo twĩna betiri ĩrĩa yagĩrĩire, yes. Hihi kũringana na experience kana ũgĩ ũrĩa wĩ naguo, technical schools citũ kana TVET irathomithia anake aitũ na airĩtu aitũ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa macini ici njega, wega, nĩgetha ndagekĩrĩre mũndũ hihi athũkie, na kana hihi marathomithio kũnyitithania twaya, ndeto icio igathirĩra hau? Ah, TVET itũ mena skill. Kĩndũ kĩrĩa matarĩ rĩ, nĩ exposure. Tondũ why I'm saying this, tondũ exposure ĩrĩa maraga rĩ, gũkũ gwitũ tũtirĩ na iganda. Kana ka mũcaina kanjagia ge kanini gũthomithio maũndũ maya. No anake aitũ rĩ, maratwarwo thukuru, mathiĩ thukuru rĩ, makonio kũnyitithania waya in live, in neutral. Mwanake ũcio auma hau oka thĩinĩ rĩu nĩ kũruta wĩra, akaremererwo. Product ĩno rĩ, already rĩ, ndamĩrehe ĩ ndĩku. Okorwo nĩ bulb, yũkĩte haha ĩ bulb. What is happening? Noka haha ũguo athomete, ngamũnengera bulb, akendia tu. Thengiũ Mĩrĩ, nĩ twakena mũno, asante sana. Nĩ twathoma ũhoro wĩgiĩ mũno mũno kũrĩa tũkorwo tũgĩthomithia rĩtwa ũhoro wĩgiĩ kuma kũhũthĩra hinya wa thitima tũke thĩinĩ wa solar, tondũ rĩu tũrathiĩ green energy. Asante sana. Ngwĩraga the Investor 001, Ng'ang'a wa Njoroge, ndĩ gũkũ mwena wa Nyamakĩma, nĩ county 047, ĩretwo nĩ rika rĩa Timo Kanairo. Nĩ ngatho mũno, tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Asante sana.